Duka ya Thika Road Mall kugerera Moran Auctioneers nereketie gutaha turera ithathatu turori magana mana iri ihuthagirwo ni aguri indo cia kuhuthika mawabici-ini mariko ma kuruga keki indo cia thitima gatagati ka indo ingi undu uria uhinyiriirie nduka iyo guthii igoti-ini niguo kuregana na itacukia riu kuringana na maratathi maria matengemanitio igoti-ini nduka iyo ikinyaniirie itua riu thutha wa miario ya kugomania mathire macio kuringa ihiga. Nduka ici ciere ni ihoete igoti kumahe nginya tariki 19 mweri uyu na niguo kunanira njung'wa na niguo guteithura na ndugamano ino. Nduka ya Nakumatt iragiritania mathina maya mamigomeire na kuhetukio kwa watho wa kugwithia marihi ma njoherera kuri ngombo iri heanagwo ni mabegi undu uria urituhitie mioroto yayo hari kugomania mathire. Uhoro uyu ukite uriri ningi nduka ino ihingite honge ithatu iria cie bururi-ini wa Uganda thutha wa gukorwo iteguthondeka faida. Uhoro uyu githiaga na mbere bengi ya Barclays nayo nirikitie kwanirira ni kuhinga honge mugwanja ciayo guku bururi-ini ari ta njira imwe ya kunyihanyihia garama ya mahuthiro. Hamwe na honge iria ihutitio ni hamwe na iria ikoragwo guku Nairobi mwena wa Moi Avenue, Haile Selassie, Waiyaki, Kawangware, Lahimtula, Nakumatt mwena wa Meru o ndumwe na Wundanyi. Kuringana na irua riria rirutitwo andikwa aria mekuhutio ni thina uyu megukorwo magithamirio honge-ini ingi kuringana na murutire wao wa wira. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, Wonjoria.